Aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano njabici cia maĩ cia Mwasco magĩtatia kuongererwo kwa maĩ nĩ kambuni ĩno na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100%. Ithuĩ nĩ maratwĩra no magũithie maĩ kwa kahinda ka mĩeri 2 tukauga tutirĩ na thĩna ona mangiuga maikare mwaka mũgima matagũithĩtie rĩ no ithuĩ mbiro matigeke atĩa magatũhe mbiro ithuĩ twĩza matũgũithĩrie maĩ gũtirĩ riboti maratũhete macoka matwĩra atĩ nĩ magũgũithia maĩ after mĩeri 2 rĩu niĩ no ndĩmahoe matigatũmĩre andũ mbiro tondũ cia January tũtũmĩirwo na cia February matigatũmĩre mbiro ĩngĩ tondũ na mbiro icio cigũka cirio na goro ũguo niĩ ndĩrehoya ngiuga atĩrĩrĩ matũharakice tondũ mande tũgakorwo haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩ tũgakũra mikara ndahoya andũ Othaya othe gũtikagĩe mũndũ ũkũhingũra wĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũranyua maĩ tũgoka tũcemanie gũkũ ithuothe. Mũingĩ ũyũ ũkiuga mwongereirwo maĩ kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90 gũkũ makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ makĩũria ũtongoria wa Mwasco gũcokia thogora ũyũ na thĩ. Tũracokire turakora atĩ harĩ andũ mokire makĩongerera maĩ kuma ciringi 33 magĩcitwara 90 o thogora ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ tondũ ngĩtua kũhaicia kĩndũ ndũngĩhaicia maita matatũ ma ũrĩa kĩraumaga tukauga atĩ na tũracokera rĩngĩ tũtirarega maĩ mahaicio no maume 33 mathiĩ 35 hau no tũkorwo tũrĩ sawa no ndũngiuma 33 ũthiĩ 90 hau tũtingĩiguanĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ Othaya nĩ tũrakarĩte mũno tondũ kuongererwo percentage ya kuma ciringi 30 nginya 90 nĩ 200% no ũcio ndũngĩhoteka tondũ ithuĩ tigane ithuĩ andũ ao nginya na wabici ĩno ndĩngĩrĩ haha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha tuokire niĩ makĩraga gũthomera reading mokire buroti kũrĩa njikaraga magĩthomera arĩa angĩ niĩ ngĩrĩ ũguo no igua tondũ twarĩ maandamano-inĩ nĩgetha njoke nengerwo ũtuĩke ndinarĩka atĩa ndinarĩha tũndingĩenderio ũguo ya gũkũ nĩ gwitũ hinya wothe wĩ mwena-inĩ witũ. Mwena ũguo magĩtatia atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ gũkira o rĩrĩa maramenya thĩna ũyũ gũkũ makiuga ciĩko cia ngukumio nĩcio ithũkĩtie rũhonge rũrũ. Party itũ rĩ tũngĩka atĩa atimia tũngĩka atĩa maĩ mararamba mita-inĩ gacoke gakira ũguo kũrĩ mathondekete nginya mita icio cirabĩrĩrĩkia nĩgetha ciĩtare mbiro icio na ihenya ũkarĩrĩria atongoria aitũ arĩa mathurĩtwo gũkũ Othaya nĩ tũrona ithuĩ tũrĩ aikari Othaya ta matutiganĩirie tondũ andũ acio nĩ maiguĩte maramiko marĩa tũrĩ namo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩroka gũtũria atĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.